Enda kuoya mathaa maingi tondu meciria makwa mothe na mwiri wakwa wothe ukomete kiugo-ini kia Ngai, na nikio njitirwo ndehe na maandiko makoiga atiriri, na waria mamukagira anabii ni mamukagira kiheo kia unabii, na ni tondu wa gutwamukira amukira kiheo kiu. Nake mundu uria wamukagira mundu muthingu ni tondu wa uthingu wake ni akamukira kiheo kia uthingu amukira iyo nakio. Ngai witu amurathime ni gutwitikiria tuke guku. Terora mundu ucio ungi mwire atiriri, ndi moko-ini moria wa nyumbire, na niguheana rutha korwo mundu ndarakwariria uthame hau. Tutigiko turacaria muoyo ucoke uriganie na ndurika. Ira mundu ucio murigainie kuma thaa ici ndukagwatie kiha kiria winakio. No gukorwo kwi mundu wi guku tondu kuria ni kuhitanire, aigua he handu harakeithio amenye turanire na aria megwika atia. Ndirenda twambe tuoye riri uria Kristo aheanaga, tondu thutha wa maundu maya ma thiku mugwanja gutingituika murari ha gucaria uthio wa Ngai oma muinuke moko matheri. Ngai ndangireka muinuke ndara cianyu itagwatitie kiunguyo. Bwana Yesu atukuzwe. Riria ndireciiragia uhoro wa atiriri, tondu ndimubuatite kiumia giki giothe, kiumia ona mundu wa Ngai agitatha ndimubuatite muno kiumia giki, tondu ndirenda gwi connect na neema iria murathi nayo ya thiku mugwanja. Riria ndireciiragia uhoro wa ndimoko-ini moria unyumbaga, and that was a very powerful theme for your new season. Niki ni tondu gutire matua mega ta mundu gucokaga moko-ini moria wa mumbire. Andu aingi ni mendaga tuikare turi agonyoku, andu aingi ni mendaga tuikare turi amondeku, tondu muturire uyu no nginya tumondeke, muturire uyu no nginya tumondeke, na tumondi mari o haha. Amondani maihuire guku, ona amwe mokire kumonda ngoro ya vita mone kane guku ihura. Riu ni gukiihurire na kwarugamwo, tondu riri no twage gukorwo turi andu akinyaniru, no ni hari andu tucokaga moko-ini morio tuturaga. Bwana Yesu atukuzwe. Ongorwo reciria muturire-ini uguikara utekumondwo, mundu ambagiriria kumonderwo mucii, kundu kuria kwega gwa kunwo munyito. Nikio andu amwe mutungatiri mbethi matari na munyito muturire-ini, urageria hari ukumunyita akaga, tondu kunya munyito wauneirwo kuria imite gathe wa njeri. Bwana Yesu atukuzwe. Ni tombe tuiguanire ta kanitha atiriri, thino ndiri na kihuruko. Aba witikire uguo, thino ndiri. Number 2, thino ndendete mundu mwega. Thino ndendete. Number 3, mundu ucio muikaranitie tiwe wa guciarire, tondu mundu uria witha nawe no mundu uria waumire thiini wake. Thina uria twinaguo ta Kristiano ni gwiciria tondu turiega andu aya angi niega. That is the problem. Ugeciria tondu ngoro yaku ni koragwo ethereire cia andu aria angi, ugeciria ona yaku ni gwethereirwo. Wewe umekosea sana. Bwana Yesu atukuzwe. Mundu ambaga kumondwo nigetha amenye the place of return, na akorwo he kindu Bethlehem Judah murekire kiega, it is to know the place to return. Tondu andu amwe mamondirwo muturire-ini, haria mamondeirwo noho maikarire, na nio maragia nginya kanitha. Tondu aramondwo kanitha ino agathii ingi ni ugurura muno, ona kou athii no ukumondwo, tondu amondani uramonderwo Bethlehem Judah okaja ICM, wakora guku wamondirwo na rubao kuria ukamondwo na kibui. Riu gukinderia ni kwega,
wa mondore handu ha guikara hau ri cokaga moko-ini morio guturaga irio gacoka moko-ini morio guturaga ndugacoka andu-ini wi mumondeku nikio wonaga kuri andu ono matindike matikuaga ngoro to ni mecembagia magacoka moko-ini moria wa mombire. Othigiriria ngo Yesu goici ugikenda hinya wa kumira muingi-ini ugikenda hinya wake wa kumira muingi-ini no nginya umenyage gucoka thiri-ini andu matakumenya. The power that you make in silence is what perfects you in public. Hinya uria wiyethagira itho-ini niguo kuheaga hinya wa kumira kirindi-ini. Nikio wonaga andu ta ithuĩ uguturumia mwaka mugima na no tumagira mbere ya andu tondu riria utaramenya ni tucokaga. We ugicoka muturira-ini wakwa nie njokaga moko-ini moria wa nyumbire. We ugicoka guthikuria kuria ndoimire nie njokaga moko-ini moria wa nyumbire. Nie nawe tutikahanana. We will never be the same. Ugicoka guthuiria ndataire atumia igana ugicoka gutwiria ndaciarire ciana cigana nie ngoragwo moko-ini ma munyumbi ngimwira baba ndaguthaitha ndukanareke ndikie uru no ngorwo ni ndambirie uru no Ngai ndaguthaitha ndukareke ngarikia uru. We ugicoka kuria ndoimire nie njokaga moko-ini moria wa nyumbi. In the hands of the potter. Turirwo mandiko atiriri nyungu moko-ini ma mumiumbi ndiri mugambo. Ni kuri andu tuonaga makirite tugeciria ni guthira mathirire. Andu acio ti athiru me moko-ini morio mombaga. Nyungu riria irombo ni mumiumbi ndiaragia yetagirira iheo shape. Na reke ngwire thiini wa nyumba ino umuthi tukiuma guku umenye Ngai ombaga mundu kuringana na responsibility iria gukuhe. Nie ndie ndona nyungu ikiruga chips na ndie ndona riko ria chips rigicamukia githeri na tutikauma tuiganana nyumba ino tutikaiganana thiini wa nyumba ino tondu o nyungu yumbagwo kuringana na responsibility iria ikuheo. Mwathani Ngai arogocwo. Kiria Ngai akwihokeire nigwe gukuhania. Nikiorona kuria mwe maraina kuria angi nao ndoi kuina ndari mugambo wa kuina no ni arugaga rwimbo rurainithia rukagia cama. No turutithanirie wira andu a Ngai. No turutithanirie tondu ithu twi manyungu kuri kuruga nduma kuri gucamukia ngwaci kuri gwikirwo noe na ni kuri ikuhuthio ruge njahi. Bwana Yesu atukuzwe. No wega ni atiriri undu urangenia ni uyu riria twamomoka ri riria twamondore riria twahinyika to tukwambe aya akengwire kuhinyika ni mukuhinyika hau urakora muikara na mundu ukwendete miaka 10 muthenya umwe ugakia agakumonda agakwira ohana ngoima. You look like a ngoima. Na mundu ucio ni akwirite I love you miaka mundu uyu nginya karema gothe ke mwiri wake ona ngirugama haha agatue kuhunjia uguo ni ui ngomera ni ri mama haha ni ri mama haha ni ri mama haha na ni andeire o mundu ucio agakwira muthenya umwe ohana ngoima ukagia arata mugacera nao muthenya umwe arata aria wanacera nao magaikara giikaro kiui kumondana ukamondwo aikaire hau na agoka agakwira iraya ni marakumondaga we ukaremwo kumuria atiriri marari na confidence ya kumonda wi hau niki matua kumonda urekire atia. Bwana Yesu atukuzwe. Ona neo korecira ndeto ciaku tondu tucambagio nginya Facebook ri nduona maheanaga ndeto uria kuri
nĩ marĩ marũgĩrĩra magakũrũgĩrĩra nĩkĩ tondũ informa wao nĩ akũĩ mũno na nĩ ũmwĩhokete ona kĩanda gĩake nĩho ũrarĩ akĩrekodi kũrĩ andũ thiaga kũigĩrĩra kĩanda na nĩ cianda mũgũtiga gũkomagĩra ciande o ũguo ona kabothi kiugo kĩanyu ethe ng'ombe igĩrĩre ng'ong'o tondũ cianda iria mũrera andũ maũndũ nĩcio iratongoria gũkũmonda no nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ona makũmonda rũcinĩ ona makũmonda ranji irikana hwaĩ-inĩ nĩ kũrĩ moko morĩa ũkũmbaga nĩ kũrĩ moko morĩa ũgũcokanagia nĩ kũrĩ moko morĩa ũgũtuaga kĩndũ na rĩrĩa ũgatonya moko-inĩ make ndũkaumĩra wĩ mũmondeku tondũ kũmondwo nĩ tũgwĩka atĩa ona wĩra-inĩ ũbita nĩ ũkũmondwo na ndũkũmonderwo kuma na gũkũ ũkwambia kũmondwo nĩ aya Bwana Yesu atukuzwe ũkwambia kũmonderwo ha but the best thing is that he lives so that we can face tomorrow angĩkorwo Ngai arĩ o muoyo tiga kũmakio nĩ andũ tiga kũmakio nĩ ithuĩ ahunjia ona ayo gĩturia iru gwetha muoyo ona ithuĩ nĩho tũrĩ tirĩ mũndũ atĩ gũkũ wĩ mbere atondũ bishop atĩ nĩ nengeretwo direct nomination ya matu-inĩ wĩ haha ona ithuĩ nĩho ithuĩ no wĩra tũhetwo wakĩ wa gũgũtongoria no ũkĩmondwo ona ithuĩ tũramonderwo kwanja ithuĩ nĩthuĩ tũramondwo mũno ta niĩ kwanja niĩ ndimenya niĩ ndiũ nĩkĩ mũnjũragi Bwana Yesu atukuzwe andũ me wĩra niĩ njugaga ndĩ wĩra ũrĩa mwega maandĩko maigana arĩa mathurĩte gũtungata Ngai mathurĩte wĩra ũrĩa mwega Bwana Yesu atukuzwe no kĩrĩa kĩngenagia andũ no maiguithie andũ ũrĩa wĩ mũru andũ no makũhũrithie makũmenithie nginya kũrĩa ũhikĩte no kĩrĩa gĩkahanĩka nĩ kĩndũ kĩmwe they will never convince God to hate you gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ aikarie Ngai thĩ amwĩre Ngai no na madamu ĩrĩa nĩ ya wana gũtirĩ na kabogo aikarire kũnene tondũ angĩanoragwo na mũcene kabogo Ngai aikarire kũnene angĩigua gwake mũrango-inĩ o hwaĩ o rũcinĩ Jehova hingũra Jehova atĩ nĩgetha hingũrange nginya ũkamatia marĩtwa make mũnene wa ita gĩthuri kĩ hinya hingũra twaranĩrie handũ hatarathiĩ kabogu ehithire nĩgetha mũndũ amwethage na kĩo gĩake na hinya wake nake maandĩko maroiga atĩrĩrĩ njethai tondũ nĩ nyonekaga ndũngĩikara gũtegwetha Ngai acoka ithuĩ tũrathiĩ kũmwetha wĩciria nĩ ũgũtũnyarira nĩ ũkũhota no ti kwa ihinda Bwana Yesu atukuzwe Mwathani Ngai arogocwo ĩro ũcio ngĩrĩkania na mũnyũmbi eterera ngero mwĩre ngĩrĩkania na mũnyũmbi he kanda ĩgũkumĩrĩra o nawe ndũkamenya